Ithano gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kiama kia ODM Kimumu kiarũmĩrĩria gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku megweteria na hiki nene kwamũkĩra Lenku kiama-ini kia ODM kĩrĩa aratanya kũhũthĩra gũtetera gĩturwa kia ũgavana kaunti-inĩ ya Kajiado. Thama ĩno ĩgĩũka kiumia kĩmwe tu thutha wake gũcokia maratathi make ma wamũrani kiama-ini kia Jubilee. As I stand here, I'm not just the governor of Kajiado, I'm also the spokesman for the Ma Nation. So today, on my behalf as the governor of Kajiado, the spokesman of the Ma Nation, the chairman of the Narrow Kajiado Economic Bloc, we have officially moved to ODM. Tunajua Kajiado tuko na Wakenya wote na uso ya Kenya yote. Na leo Kajiado tumeamua, na unaona kwa nyuso zao kwamba watakuwa nyuma ya baba na nyuma ya gavana Lenku katika maendeleo ya Kenya. Ole Lenku ekung'ethanĩra na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kajiado David Nkedienye ũrĩa wĩhandĩte na kiama kia Jubilee kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo na ushindani mũnene. Kenya imeathirika kwa sababu ya usimamizi mbaya. Lakini tunaweza kubadilisha haya yote ili uchumi ya Kenya iinuke. Kwa upande ya mfugo, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya biashara, yale yote tunaweza kuinua. Lakini sio tu kwa domo kaya, kupiga domo ati bottom up, ati toa chini upeke juu. Sema neno mayeme njio halewi. Kũringana na ithabu rĩa IEBC, kaunti ya Kajiado ĩrĩ na aikia a kura matanyihĩire 400,000 Nkedienye agĩtĩĩra kũnyitwo mbaru icigo-inĩ cia Kajiado ya irathĩro na gũgekwo gĩtama gĩkĩ kĩahota kũgarũrũka no kuona Nkedienye rĩu arĩ kiama-ini kia Jubilee. Kũringana na watho wa ciama, ateti arĩa marĩ na itanya rĩa gũthamĩra ciama ingĩ rĩu marĩ na nginyagia Jumamothi ya gwĩcũrania mwerekera ũrĩa mekuoya. Ile tumeona ati chama zinashikana, watu wote wanaingia kikapu moja. Nyinyi wananchi mutakuwa chini ya nani? Mufikirie tena. Kwa hivyo hii chama hatuko na biashara yoyote. Hii ni chama na imekuwako kutoka 2017. Kiwatho register ya kiama ibatie kunegerwo mwandĩkithia wa ciama thikũ 14 mbere ya inegeretwo IEBC nĩguo ithũrimwo na ihũrwo mũhũri wa waragania na ũgacĩru. Twĩta kiama nĩ tũkwenda gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa watho ugĩte, noguo njĩra ya gũtheria ũteti thĩinĩ wa Kenya. Gũtokoyania ta kũrĩa ndĩraiguire akĩenda tũtukane mbunge atĩ nĩ ũthamire ũrĩ wa UDA na warĩ kiamani wa kiama ũrĩ Jubilee ũthiĩ na mbere gũtuĩka kiamani wa kamĩtĩ ũrĩ UDA. Gutokoyania kũu tũtingĩhota gwĩka kiama-ini. Githurano gĩkĩ tũrathiĩ is the soul of our nation. We are fighting for the soul of our nation. Ngoro ya bũrũri witũ nĩyo ĩrĩ hakuhĩ kũiywo. Na no nginya andũ arĩa othe mendete bũrũri wa Kenya marũgame mwena ũmwe nĩgetha maũrũĩre na marũĩre ngoro ya bũrũri witũ. Nĩgetha maũndũ maya mathiĩte na mbere wega kuma katiba njerũ yoka, maũndũ ma devolution, kuma utongoria wa President Mwai Kibaki. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtama kĩa mbere gũcenjanio hatarĩ na njũkanĩro ciothe ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, ona gũtuĩka ũteti mũcacu nĩ ũtanyĩtwo icigo-inĩ ingĩ ta kaunti ya Nairobi, kuna arĩa mehandĩte na ciama cia Jubilee na ODM nĩ monanĩtie kwĩhanda na mĩrũgamo yao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.